Mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV hari ori jetekeria gunyitio geni theini wa shesheni ino o haria tugikuragira mohoro mothe marahanika theini wa nenda citu cio kinyanira na nege hokati wi thayo wa mwathani o haria ugithite na mbere go subscribe theini wa shesheni ino ya Just Kenya Official TV na riu kuria mwena wa Facebook maundu no magithite na mbere na ukirikanio wega mwena ori ungi wa Jeff Mwathi niguo mwire muthe urakorwo githikuria no tigana na mashoni ati kundu kugeni ati mundu witu uria urari mwendo wa muini Dishon Mirugi niwe Pastor Elizabeth Githingi arathikwo umuthi mwena wa Nakuru na no kirikane mwena ucio wa Nakuru no kurakorwo gwithikurio mwiri wa Jeff Mwathi riu Elizabeth no kiririkane wega kana Pastor Elizabeth akuire kwa nyumba ya Dishon thutha wake kwirikana kwiruta muoyo na njira ya kuita na riu Elizabeth haguthikwo oriri nyumba yake ethiete na mbere gwikinyiria ni kuragwo oragirwo na riu nitugithite na mbere kuga justice for Pastor Elizabeth Githingi oria riu tukiugite onake tondu nurakimenya onake family yake irakiuga ni kuragwo oragirwo na riu tugakorwo tukihoria muno honge ya DCI ikingiriria uhoro uyu nigetha kuona ati uhoro uyu ni warikia guthuthurio ona ningi ni kuonekana kiria kiraonekana kiria tugukiuga ati ni gitumi gia family yao kuiganira gukua kwa mwana wao wetagwo Pastor Elizabeth kana ukiuga ati njira thiini wa comment section tuonane kahinda kangi gatari karaya.